Aria marahuranira iturwa itiganiite thiini wa icigo cia Central Kenya gwata kaunti ya Nyeri maroneka magite utheri utongoria-ini wa gutabania mihango ya kambeini cia Jubilee o undu umwe na gucagura aria makurugamirira mihango iyo gicigo-ini kiu. Thuutha wa haaro gututhuka mucemanio-ini uria uretitwo ni gavana Gacagua, mubunge wa Mathira Peter Weru augite kuri na ndũgamano gatagati ga Gacagua na mubunge wa Nyeri Town Esther Murugi undu uria uthararitie mwariro wa kambeini icio. Gacagua ni tone down ego yake if he wants to be accepted as a leader. Na ndaku acceptwo atongorie ari wiki agu acceptwo akorwo ari part ya team iria iratongoria maundu ma mheshimiwa Uhuru. Governor ndanamba kwa address maundu mara turendaga twariririe ma aspirants arathire gutuonia ati we na Murugi matiraiguana. Ucio niguo ndu uraturaire ngoro muno na turaigua uru muno ta aspirants tondu ithuĩ tuwe ma appointirwo eri ni president moke mateithie president gucaria kura. Oho makauga ati atongoria yeri maratabania micemanio yao miamo undu uria moritie mutongoria wa bururi kuingirira ni gukorwo amamurire matongoria kambeini cia Jubilee mwena wa Nyeri mari kindu kimwe. What has shocked us as aspirants is that already there are two lists that have been submitted to Jubilee headquarters. One that has been taken by Gacagua and another one that was taken by Murugi. Clearly, both of them are fighting. Headu agwetire aria Murugi no muheta mandate ya guthura atongoria na agweta ni araheanire atongoria 15 oria kiuria ati aracoordinate andu ariku aria mararugama iti magikona gutuko na waraganu kuri na ciama ingĩ ta PNU, Democratic Party, kiama gia KANU na ciama ingĩ nyingĩ iria itaingĩrire kiama-inĩ kia Jubilee. Ona gutuika icera-ini riake mwena wa Nyeri, President Uhuru Kenyatta augire gugukorwo na waragania ithurano-ini cia ciama huhokanio iria irikuo ihinda-ini riri ni ciikirite ahuraniri a iturwa itiganiite nganja. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura.